Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakoa Ukahotana Buru imbara Doira mbareno Negeretie Hot
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ciaku no ciakugano na inya wacio yutoire agunagu ndwagaga inya no kaotuo ururumo wa mĩhũmũ yaku tomaga maĩ mĩũmbe icoka nacio na njara ciaku nĩ cia kũganwo na hinya wacio nĩngũgũtĩĩa wĩnamĩrĩre na ngũgathaie nĩndĩthiyĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩte igũrũ wa rĩĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Cianaidwo anoikaganwo iheo ciĩgoro igatuganwo no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama rũkirĩte ũru wanjĩkĩrire mũrũgwa gĩkwa twĩke igongona moyo wa tene gĩtugwo naguo nyĩmbo cianainwo na no ikaganwo iheo ciĩgoro igatuganwo no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũgwa gĩkwa twĩke igongona muoyo wa tene gĩtugwo naguo nĩngũgũtĩĩa wĩnamĩrĩre na ngũgathaie nĩndĩnyiyĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩte igũrũ wa rĩĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha
Ndukiganira ripoinde ruru Ningugutia Winamirire Nangugagaye Ndengiyetie Yugiate kiugo Yakukinya Yambara etie Igoro aretua Oroki gosho Uronenea Ndukiganira Ripoinde ruru Nyamo mamoine siamo Oro etie Goro eno yakwa Nekukura Durire inesione Dumana meya Tirewe karo Deine waku Gudera newe Trimbeaka, Dumaine no deri Oshokia nyamo, amoi nishiamushio Ni wororeti, goroendo yakoa Nekukura, yuriri nishiode Nekobotea, winamirire Nangogagaye Ndengiyetie Yugiate kiugo Yakukinya Yambararetio Igoro aretua Oroki gosho Uronenea Ndukiganira Ripoinde ruru Nengugutia Winamirire Nangogagaye Ndengiyetie Yugiate kiugo Yakukinya Yambararetio Igoro aretua Oroki gosho Uronenea Ndukiganira Ripoinde ruru Nengugutia Winamirire Nangogagaye Ndengiyetie Yugiate kiugo Yakukinya Yambararetio Igoro aretua Oroki gosho Uronenea Ndukiganira Ripoinde ruru Toire agunagu Twagainya anaukaoto Ururumbo ambiumo yaku Tomaramare meuperifa
coka nacio na njara ciaku nĩ cia kũganwo na hinya wacio ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra ngoro-inĩ ũyũ nĩ ngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye ndĩnyihĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ twakwambararia Mwathani we wambararĩtio mũno agu na agu nyĩmbo cia nainwo anoikaganwo iheo ciĩgoro igatuganwo no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũ wa gĩkwa twĩke igongona muoyo wa tene tugwo naguo nyĩmbo cia nainwo na noigayanwo iheo ciĩgoro igatuganwo no ndirĩ ndaina rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũ wa gĩkuo twĩke igongona muoyo wa tene gĩtugwo naguo nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũrathaie nĩndĩnyihĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha na ndũiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ atĩ ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ twakwambararia Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we Ngai mwega thank you Jesus we worship you nĩngwenda ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega au ũkanyenda hingo ciothe. Wow. Thank you so much. Nĩ ithuĩ nĩtwoka rĩngĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega mũthenya nĩ wa Thursday kana nĩ Thursday ya tũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka na mũthenya ũngĩ gũcemania nawe nĩ kĩama kĩa Ngai akũmenyereire atũmenyereire ithuĩ na agatũma tũcemanie mũthenya ũmũthĩ tukagoca rĩtwa rĩake mũno tukambara rĩtwa rĩake tukamwĩra mbarare mũno thĩinĩ witũ na ithuĩ tukose kuonekana mahali hapo. So mwĩrori witũ wa Theophilus TV wa YouTube, Facebook twagukaribisha muno
thini wa guthathaia Ngai thini wa Theophilus TV twi haha thini wa church ya 44 Githurai twi guku turathathia twi hamwe na ithi tuthathaiaga turi athingu turi ahonoku na tuyite Ngai mbere na umuthi tutire ika turi andu ingi bado umuthi so George kimageithie ndamugeithia muno mwirori wa Theophilus TV ninge to George wa Kinanda ndiragoca Ngai muthi ndathaka gita ya solo ndirambararia Ngai ni undu wa kiama giake twiriganite muthenya wa ira hwaini na Ngai hamwe ni undu wa Ngai gutuiguira tha hamwe ni nawe Ngai atuma tuonane na ndirambararia Ngai witu na Ngai hamwe no ngamuthaitha onania ndeithie riria tukumuthathaia turia ngwiraga twamuthathaia twi roho-ini na riria twarikira presence yake yaikuruka agacenjia miturire itu uguo nani ndetikia Ngai ni gucenjia muturire wakwa na wakwa na wi hau utuke wa guthathai hamwe na ithuĩ ndugatwirorere uguo tu ona ithuĩ tuhoete turahoya grace yo kuma kwĩ Ngai na nigetha tucagurire nyimbo tutuke wa kumuthathaia to ni mwĩhokeku Ngai omwe ro murathima tugithathaia hamwe. Wow. Mwena ũrĩa ũngĩ wa keyboard tuna Peter kiithani imani. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Koma yetu jitagwo Peter ndĩ mũhonoku ndacokeria Ngai ngatho muthenya ũyũ wa ũmũthĩ na mũrathimo. Amen. Mwena ũyũ ũngĩ tuna David thĩinĩ wa bass guitar. Mwiroreri mwathani agocwo tagwo David ndathaka bass guitar mũrathimo mũkĩrorera. Amen. Wow, tukamũkaribisha mũno tuthathaie twi hamwe na wigue wi muciĩ na George akwiraga usichukue tu ati no guthathaia uguo tu Ngai no agerere guthathaia ku akurathime we akirehe kirathimo gĩaku akirehe mahoya ma gucokia mahoya maku we so tukoe tari itheru tuthathaie twi hamwe ureho mali popote ambapo upo tumekukaribisha sana tunakwambia jinsi uko nyumbani na Mungu akubariki sana kana uko no endo George ucio ni horo wa ma tuthathaie Ngai witu to ni atuhete mihumo na turetikie ne gwika maundu manene uguo twamuthathaia ndi amenya Ngai ni mwĩhokeku ngwenda tumwire nini ngwenda Ngai umenyage to no tumenyagirira na no tuhithaga twanjiririe na worship yo. Wow. Yene
ngwenda Ngai wakwa Ngai umenyage Ingenaga Kuno niwe Tondo ni uje Kagawega Na ukanyeda Ingo ciothe Nĩguo Ngai Muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgithagia ngue ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda athana kamwe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgithagia ngue ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Ngai wakwa tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Nĩguo Ngai irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uheaga niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe hinya waku nĩ mũnene Ngai nĩguo Ngai twakwambararia nĩguo Ngai gũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ũiguage niĩ nĩngwenda Ngai wakwa Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩ
mabaraga kuri utheri na kuri nduma muthenya ona utuko niumenyage ira wega maitho maku niutuhithaga Ngai mabaraga kuri utheri na kuri nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Baba nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩtwakwambararia Mwathani nĩguo Ngai ũtũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya ona rĩrĩa tũkomete we no ũtũheaga hinya wa gwĩtiria mehia mothe ma shaitani ũtũiguagĩra tha Mwathani nĩtwakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ muthenya ona utuko niumenyage ira wega maitho maku nimambaraga kuri utheri na kuri nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Baba nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Twakwambararia Mwathani, tunasongea mbele yako jioni ya leo tukinyenyekea Bwana. Wewe uinuliwe Bwana, tunanyenyekea mbele zako, ukatawala Bwana. Ninasongea mbele zako jioni ya leo, twasemani asante. Ninasongea mbele zako, ninasongea mbele zako, ninasongea mbele zako, tunasongea mbele zako tukinyenyekea Bwana. Tunakuinua Baba jioni ya leo, tunaalika Roho wako Mtakatifu akatusaidie, tunaalika Roho wako Mtakatifu akatuongoze wakati tunakuabudu Baba. Nimesongea chini ya miguuni mwako, ninasongea Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, pokea sifa. Tunakuinua Baba, pokea sifa. Oh,
Baba, Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Pokea sifa Yesu. Tunakupenda. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba, pokea sifa zetu. Baba, pokea Tunakuinua. sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Tunakupenda Baba, pokea sifa zetu. Tunakuabudu jioni ya leo, pokea sifa zetu. Pokea ibada ya kukuabudu Bwana jioni ya leo. Yes. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Pokea sifa. Baba, Pokea sifa. sifa zetu. Pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Pokea sifa. Baba, Pokea sifa. Pokea sifa. tunakuinua Mungu wetu. Niguo Ngai. Oh, we give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. Tunakuinua. We give you glory and honor. Oh, we give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. Oh, we give you glory, Lord. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Wewe Mungu wetu. Twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Tunakuinua Baba, tunakuabudu Bwana. Niguo Ngai. Utireke yokehana tae. Tunakupa sifa. Wewe ulituumba, tunakuinua. Utireke yokehana tae. We give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. Oh, we give you glory, Lord. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. Tunakuinua Baba, pokea sifa na utukufu. Uinuliwe Bwana. Yes, Jesus. Roho wako akatawale Bwana. Tawale. Roho wako atawale watu wako. Roho wako watawale maisha yote. Glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor.
give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Twakuinamia. Twakuinamia wewe Mungu wewe. Twakuinamia. Twakuinamia wewe Mungu. Twakuinamia. Twakuinamia heshima. Twakuinamia. Twakuinamia wewe Mungu. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima Baba. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the Asikuja unane pamoja nasi Baba. We give you all the glory. Give you glory and the honor. Give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. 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 We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakuheshimu. Twakuheshimu wewe Mungu wewe. Twakuheshimu. Twakuheshimu wewe Mungu. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima Baba. Twakupa sifa. Twakupa sifa na heshima. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory.
sifa Baba, twakuheshimu wewe Yesu, twakuheshimu wewe Mungu. we give you glory, all the honor, We give you glory, we give you glory and the I feel we give you glory, and the honor, We give you glory, we give you glory and the honor. we give you glory, and the honor, We give you glory, mwambie we give you glory and the honor. ati twakupa sifa na heshima, Twakupa sifa na heshima. we give you glory, and the honor, We give you glory, we give you glory and the honor. we give you glory, and the honor, We give you glory, we give you glory and the honor. twakuheshimu nawe Mungu wewe, Twakuheshimu wewe Mungu. twakupa sifa na heshima, Twakuheshimu wewe Mungu. ewe Mungu, kuja unene pamoja nasi, kuja unene pamoja na mioyo yetu jioni ya leo. Tunakupa sifa jioni ya leo. We give you all the glory, we give you all the honor. Kuja unene pamoja na watu wako jioni ya leo. Njoo unene pamoja na mioyo yetu, njoo unene pamoja na mioyo yetu jioni ya leo. We give you all the glory. Twakuheshimu nawe Mungu wewe, Twakuheshimu wewe Mungu. we give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, Nena pamoja na yeye. glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Tunakuinua Mungu wetu. Asante Baba. Twakupenda wewe Mungu wewe. Tunakupenda wewe Mungu. Tunakupenda wewe Mungu wewe. Tunakupenda wewe Mungu. Tunakupenda wewe Mungu wewe. Tunakupenda wewe Mungu. Twakuheshimu wewe Mungu wewe. Twakuheshimu wewe Mungu.
twakuheshimu wewe Mungu wewe, twakuheshimu wewe Mungu. we give you glory, we give you glory and the honor, We give you glory, we give you glory and honor. we give you glory, we give you glory and the honor, We give you glory, we give you glory and honor. we give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and Mwite Yesu. We give you glory, Ndio. we give you glory and honor. Mwambie unamhitaji kuona jioni ya leo. Mwambie akuje ongea pamoja na moyo wako. Oh, we Ukuje give na you pamoja na moyo glory, wako. we give you glory and Mwambie nataka kuona pamoja na wewe. We give you glory and Mwambie unataka kuona we uso give you wake. glory, we give you glory and honor. We give you glory. We give you glory and honor. We give you glory, we give you glory and honor. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima yetu. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. twakupa sifa, Tena pamoja twakupa nasi. sifa na heshima. Tena pamoja na mioyo yetu. Twakupa sifa, Mioyo yetu tumeficha pande wako. sifa na heshima. Twakupa sifa, Tumengoja kuonana pamoja na wewe. twakupa sifa na Tumekuja kunena pamoja na wewe. Tumekuja kunena pamoja na wewe jioni ya leo. sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza yote, unaweza, oh, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Hata kuponya Baba, unaweza, unaweza Mungu wetu wewe, unaweza Baba yetu, Baba unaweza kuinua Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Utatua tatizo zote, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Kuponya watu wako, unaweza wewe Baba, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza yote, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Tunainua mikono yetu tukisema Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza Baba, Unaweza, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza,
hakuna kama wewe. Jioni ya leo Baba unaweza yote, Unaweza kutatua shida zote, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza Baba, unaweza kufungua hiyo milango. Tunakupenda, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Tumwambie unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Mwambie tena unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Baba, unaweza, wewe unaweza, hakuna kama wewe. na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, Mwite nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe? Sema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nani kama wewe? Sema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Tunakuinua Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunakuita Baba yetu, umetuhurumia Baba, wewe ni Mwokozi, ulifa msalabani Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Damu yako ikamwagika pale Kalvari. Damu yako ina uwezo Bwana kukomboa watu wako. Damu yako ina uwezo kutatua shida zote. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Imba jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Letwa lya Yesu, letwa lya Yesu, letwa lya Yesu, letwa lile atwa eyo. Letwa lya Yesu, letwa lya Yesu, letwa lya Yesu, letwa lile atwa eyo. Lihoro wa letwa lya kumwanani nebogai, letwa lya kujesu lehinya. Twatale twalulia kumwanani waino wa omwothe. Letwa lya kulehinya lihonanagia nebogai wito. Letwa lulia kuitheru. Letwa luitheru na inene. Letwa
nĩwoheirwo. Tũgĩe wĩtĩkio-inĩ, wĩtĩkio kũhoya. Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera mwĩrĩ ũguo wĩtĩkio, Inamĩte ngoro. Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, hingo ya mahoya wĩtĩkio, Wĩra kuongerera wĩtĩkio. hingo ya mahoya Rĩrĩa ũrahoya, wĩtĩkio, mũndũ wothe nĩagaga mwĩhoko hingo ya mahoya kuongerera wĩtĩkio biũ. wĩtĩkio, Etia wĩtĩkio ũcio. nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Tũrabatara wĩtĩkio he Mwathani. Wagĩa mwĩhoko he Ngai, wĩtĩkio wa kwĩhoka kiugo gĩake nĩguo Ngai. Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Unaweza Baba, Mungu wetu unaweza, unaweza yote. Niko Kai. Kuinua anaweza Bwana, kuinua anaweza Bwana, kuinua anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kubariki anaweza Bwana,
unaweza Baba, unaweza. tunakuinua Baba, unaweza yote. Asante Bwana, tunakupa sifa na tunakupenda. We worship you, Jesus. Thank you God. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako wewe Mwenyezi Mungu. Asante kwa kutumia ambao umetutumia. Tunakushukuru na tunakuinua maana kuna mwingine kama wewe. Tunasema ni asante kwa uwepo wako na fadhili zako, umekuwa pamoja nasi. Umetuongoza Mwenyezi Mungu, umetutumia kama chombo chako wewe Mwenyezi Mungu. Twagucokeria ngatho muno, twagutia na tugo wabarare muno na utike muno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Wow, amen, amen. Mwĩrori witũ ndũkehere hau tu, tũracokereria thutha tarĩ kaũndũ karaya. Twambe tũkunde tũmaĩ, tũracokereria. Theophilus TV. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesũ Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we Ngai ũtahana ta ithuĩ na we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩĩtwa rĩaku, twananehia rĩĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui.
Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Okera
Emanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra
kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Juda Israeli wothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩrũmu na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyerao Jehova ũkamaitha Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega Jehova nĩ wega aiwe ndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage nguĩ Nithiaga na bara ĩtino egekĩka niĩ ngathiĩ na ngainũka
ndoiga nĩ wega kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikage ikuĩ rĩthiaga mbara rĩtinagĩka mbere na ngainũka ngathondeka Ngai kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikage ikuĩ Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ nĩguo Ngai nĩ wega Ngai wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra mĩtitũko iceraga ũtukũ yatithitũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo o rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikage ikuĩ wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra ĩrĩa ya mĩtitũko iceraga ũtukũ yatithitũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikage ikuĩ Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ nĩguo Ngai bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete gĩtũũro kĩruga na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete gĩtũũro kĩhinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ Jehova nĩ wega rĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikage ikuĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na gũkirĩrĩria na hata kukapo utuochi. Tuambie Mungu akubariki sana na Ngai arokũgitĩra na atũre akũgitĩrĩire muno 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 makiria. Ithuĩ twacokia ngatho Ngai omwe arokũrathima. Tukwambĩrĩria mwena ũrĩkũ? Peter, tuseme
bye bye tukiendaga. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyia mahinda maya. Mũrore witũ Ngai arokũrathima. Amen. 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 George. Yes. Thengiũ mũno mwĩrori wa Theophilus TV. Ngai agwĩkega na akũrathime. Thengiũ nĩ mahinda mau Ngai agĩtũhe twamwambararia. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Tugaga atĩ rĩrĩa twathathaia rĩtwa rĩa Ngai, presence ya Ngai yaikũrũka. Ona wewe nĩ ndĩramenya mũtũrĩre waku ndũrĩ na the same. Ona ithuĩ Ngai nĩatwĩkĩire maũndũ manene twĩ gũkũ. Ngai amwĩkega na amũmenyerere, amũhithe kũrĩa Shaitani atangĩmuona, ahithe maũndũ manyu mothe, na arĩa othe meruo-inĩ Ngai amekĩre hinya na amarũĩrĩre, arĩa othe marabatara Ngai amekĩre hinya kana amahotanĩre mbara hamwe na family ciao, aromekĩre hinya na amahotanĩre. Mũrĩ andũ a magegania na Ngai amũrathime. Ngina mũthenya wa rũciũ mathaa ta macio tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. God bless you na Mungu awabariki zaidi. Amen. Mwathani agocwo. Mwĩroreri Ngai akũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũkonana mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime. Amen. Wow, George. Yes. Tuhingĩre na mahoya. Okay. Nĩgetha tũtige andũ aya arĩa arathime. Thank you. Acha tuombe. Baba Mungu, tunasema ni asante kwa hiyo nafasi umetupa ya kukuabudu. Tunakuinua na tunakupenda kwa sababu ni wewe umetuwezesha Bwana kukuabudu, na sauti ambazo Baba umetupa, na hata hizo vipaji Baba umetupa, tunakushukuru. Ni wega Ngai, ni presence yaku Ngai ukwendete Mwathani, tukwambararie uguo. Thengiũ nĩ wĩra ũrĩa warutĩra andũ aku hamwe na ithuĩ na mĩtũrĩre itũ Ngai. Ni wega Mwathani TV ya Theophilus, Mwathani methi na mbere na kũmĩrathima na kũmĩka wega. Ũrorathima Bishop John na Reverend Rachel, mekega na mambararia Mwathani hamwe na arĩa othe Mwathani Jehova makorogo rungu wa TV ni Ngai. Ni wega Mwathani, ni kũrĩ na TV nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ĩno nĩ ũmĩtuĩte ya mwanya Mwathani Jehova Ngai. Ni wega Mwathani, tũgũcokeria ngatho. Thengiũ Mwathani nĩ mawĩko maku, mahinda maya Mwathani ũkumarĩa twanjĩrĩirie Ngai warĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ Baba. Ngai wa matu-inĩ kĩra mũndũ ũyũ hinya wĩinamĩte ngoro, arĩa othe maragũbatara Mwathani, reke Mwathani Jehova Ngai ũmeke wega, reke gũthathaia gũkũ Jehova Ngai gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Nĩtũĩ wewe Ngai wa mwanya, Ngai mwĩhokeku Mwathani Jehova Ngai. Tũngĩkona na mũthenya wa rũciũ tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũgũthathaiya, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambari na nĩtwagũtĩa Mwathani. Ũrorathima timu ĩno yothe Mwathani ya gũgũthathaiya, ahoria instrument Mwathani marathime no mekega, ona othe mekoinaga Mwathani, tutigiriganwo na producer itu Mwathani, ona arĩa othe mekoparita kamera mekega no mambararie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, tũhoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much kwa sababu ya kukuwa pamoja nasi. Wewe uma thĩinĩ wa Facebook, YouTube, television, twacokia ngatho mũno. Ngai wa muoyo arokũrathima na arokũgitĩre ngina tukonana rũciũ Ngai enda. Na ndĩmũririkanie Sunday mweri Sunday mweri 12 nĩguo tũgacemania kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church yote, tutasoma kule Njatha-inĩ. Ndio askofu wetu alituambia hivyo, tutakuwa Njatha-inĩ Church, Mother Church kuu, nĩguo tũgakorwo na ibada kuu. Ni Sunday ino tũrathiĩ, Sunday ino ya wiki ino tũrĩ tũgacemania kuu Ngai enda. Na church ni mingi, wewe hau tunyitagira hamwe nawe thĩinĩ wa YouTube, Facebook, TV-inĩ, ona wewe part ya Theophilus. So karibu sana kule mwena-inĩ wa Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima ũgĩũka na ũkĩharĩria gũka, tũrathimwo twĩ hamwe. Thank you so much. God bless you until tomorrow. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rũu. Jehova nĩ wega, amũigane na wega wake, amũgitĩre ngina rũciũ tũkonana. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen, amen, amen. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage iguĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage iguĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage iguĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova
Jehova imenyekete ituro kinya Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.